Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Muroreri tukwenda gukugeithia hwaini na tukwamukira na ngatho cia mwanya ngatho ni undu wa gwitikira guikara thiini wa session ino ro TV ni tondu ni ni hari umithio tondu hatiri hindi ungitikira gutwiroragirwo ro muthenya no gacoka gatutua session number 2 thutha wa our very own sister station Citizen TV ugacoka ugetikira gututua namba 2 hugo ni kuga ati thiini wa session ciothe cia gikuyu imemerekagia hatiri ingituona ni kumatigana kindu gitagwo beri. Dr. Kibe ni beri Ono rukungu mundu athiete tabarathi agacoka riu ugakora kiria urona no beri meaning mundu cio thiete guthie tengerete piu na ni tukenaga tondu to kumemerekia we transforming lives na ni tucokagiria Ngai ngumo goci. Yes, karibu sana. Maretwa makwa njitagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na ngoragwo ndi murigitani kundu kuu niguo thondekaga maitho na guthinja maitho. Ugo mundu wothe gikorwo ena thina wa maitho no Kijabe. Wabui andu aingi ni makomisite muno na ni maranjirire ngurehere ngeithi nyingi muno cia kuma kundu kwingi ni thiete Kajiado makanjira ngugeithie hari mwe witagwo Ann kuma Mirimani ranjirire ndakinya ngugeithie na Ikuru ngeithi nyingi muno girigiri kuria Karunga Ngaranga na Gitare kuria wana cera hingo imwe mena gikeno muno na ni maigua mamumisite muno koguo ngeithi nyingi uciamukire ni ciaku hamwe na andu ainoro. Wow, ni mezipokea na muno goci kwi Ngai ndaciamukira na thengio ni tondu wa gutugeithagia tugakena muno makiria. So Dr. Kibe muthe ni ciuria na aja na ni ndramenya riu muthe ni kwihotora riria twiragwo twihotore gako ka wira. Let's go. Kiuria namba imwe. Hai wambona Daktari Kibe, kujikuna macho utajiprevent na nini? Na jikuna hadi naeka kidole ndani shida inaweza kuwa ni nini? Good. Ogikaigwa hingo ciothe mundu ruga ati ni rethwa maitho kaingi ikoragwo allergy na allergy ni kuga ati hena kindu taraigua na kio rera-ini na uria mundu agirirwo ni gwika ri kuria muciri no gwithamba na mai mahehu no kareka mai macio matonye thiini ona ko ni thabuni ndukareke utenye thiini tondu kwina mathabuni mamwe maria makoragwo makireact na maitho maku. Number 2 agikorwo ni ramenya ati kiria kirarehe gwithwa kwa maitho gwaku ni kindu fulani ri try to avoid it. Oguo gwithwa maitho no kugiriria na njira ya gwithamba maitho na mai mahehu na no ugerie ku avoid kiria kirarehe thina ucio na ningi ni kuri andu maheagwo miwani ni undu wa kugiriria kiria kiratonya maitho no uhote kugiriria allergy to some extent timono no hote kugiriria na njira icio ndagweta. Good, tugithikiria namba 2 wambo uliza daktari pressure ya maitho iroragwo atia? Good. Pressure ya maitho ni kindu kimwe na ni ngwenda ku insist muno haha. Pressure ya maitho ni kindu kingituma ure maitho kaimana urutangicoka gucokia uhoti waku wa kuona. Irreversible. Oguo mundu wina pressure ya maitho ndakae kumairiria giru ni guthie thibitari ithimagwo na kanyamu tugitagataga tonometer. Ni machine ni kama machine getagwo tonometer. Tonometer ni kanyamu kaigagirirwo ritho kana kena miruki kararuta gakoya pressure ya ritho. Pressure ya ritho yagirirwo ni gukorwo gatagate ga 10 nginya 21 kana 22 igikira hau iguru na thimagirwo o thibitari ndungihota kumithima kuria mucii. Please akorwo ina pressure ethimagirwo clinic ya maitho na ni ukumenya igana. Pressure ya maitho ni emergency? Pressure ya maitho no juge ni emergency to no itume ni kuri iukaga oro rimwe hinahi na no itume mundu ore maitho na within a very short time. Tumitaga acute angle closure glaucoma no itume mundu ore maitho kaimana. Uguo gikorwo na pressure tengera muno ni kuri uka igakorwo emergency na ni kuri giukaga kahora. Good, thank you daktari. Mambo wambo niulizie daktari, jicho moja ikitoa machozi siku nyingi nini hiyo? Good. Kuruta ritho rimwe ti maitho meri ni ritho rimwe ni twendaga kumenya kana kuguita maithori kwanjiriirie kuma wi munini kana ni wi mundu munene. Agikorwo wi munini kalima karia kadruinaga maithori kuma thiini wa maitho gutonya thiini wa iniuru no gakorwo rigi ni gakunikikite ni gakunikiku. Oguo maithori matiratonya hau na nigathiaga na gathondeko gakatuika opened up. Number 2 agikorwo ni mundu mugima rigi no gakorwo mundu ucio ni akorwo
ruge gutuma agä na inflammation gacira kau gako drain maithori marĩa uguo gagĩa na inflation nĩ kahana ta kaimba gakundera uguo maithori marĩa maratonyagĩra hau rĩ magakorwo ti maingĩ ũrĩa magĩrĩirwo ũkona mũndũ ũcio maithori nĩ maraitĩka ningĩ ona mũndũ no akorwo ena infection na akorwo ena infection wone matongo nĩ megũthiĩ makunĩke karima karĩa na koguo maithori makanjĩrĩria gũitĩka na toro ũguo wika hangĩkorwo hena kawimbo kanini rĩ no gakunĩke karima karĩa na maithori mage gwĩka atĩa gũtonya ũguo rĩ mũndũ agĩkorwo nĩ araita maithori na karanjĩrĩria rĩ mũndũ mũgima rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrorwo nĩkuo tũmenye kana nĩ inflammation kana nĩ kanyamũ gakũrĩte kana nĩ matongo. Okay, thank you daktari. Maitho ma mwana wakwa kwa mena kanyamũ kairũ gakoragwo gathiũrũrũkĩirio nĩ kĩndũ kĩhana mahira thĩinĩ hihi nĩ kĩ tondũ atũire athondeketwo kuma ena mĩaka 9 na ndahonaga. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩũkaga na gĩgathiĩ rĩ na nĩ kĩndũ kĩa white rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩ kĩ tondũ rĩngĩ no makorwo nĩ matongo no okorwo gatithiraga rĩ rĩmwe nĩ kũrĩ ciana iria ikoragwo cigĩthũa maitho na ciethũa maitho rĩ ũkona tarĩ hena karing kanyamũ kathiũrũrũkĩirie kiuma gĩkĩ kĩa black na angĩkorwo nĩ karing ka mũthemba ũcio rĩ na karehetwo nĩ allergy rĩ nĩ gathondekaga na njĩra ya gũtũmĩra ndawa gwĩkĩraga ndawa no nĩ wega athiĩ thibitarĩ ĩigweta kana thibitarĩ eho ĩrĩa kũhota kũrora mũndũ ũcio na mwana ũcio mamenyekane nĩ kĩ wega na nĩ ũkũhota gũteithĩka kũringana na kũrĩa ũrĩ rĩ no ũthiĩ your referral hospital ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ nakorwo nĩ Gĩthumo no kũrĩ na wona wathiĩ rĩ mwana ũcio nĩ ũkwĩrwo nĩ gatũ kũndũ kũu kwĩna ndagĩtarĩ wa maitho especially okorwo wathiĩ level 5 na level 6. And another topic nyonete kana kĩndũ nyonete ngĩũrio mũno makĩria thĩinĩ wa radio ino FM nĩ ũhoro wĩgiĩ eye growths rĩu he mũndũ ũraheaga example ũrĩa baba wambĩrĩirie gathundo kabatata and so tondũ baba no ikore andũ metũ batata nĩ nyonaga nĩ ndĩtũrĩtwo black tondũ nini ũguo so njigua mũgĩtwĩta kĩtũ Wibo ndikwenda kũgweta nĩkĩ hasa akĩambĩrĩria rĩu kau kabatata ritho then ikorete rĩrĩ rĩngĩ socket yothe ĩnja and that was it. Thengi wa Mbui ningĩenda kuga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ angĩkorwo wĩna kawimbo handũ ndũgakabatithie ndũgagete batata gete nĩ kawimbo nĩguo ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ahote gũkwĩra nĩ kawimbo ka mũthemba ũrĩkũ andũ amwe nĩ makoragwo na tũwimbo haha ritho-inĩ no kaigua mũndũ arauga nĩ batata no athiĩ ti batata ĩndĩ nĩ kanyamũ tũgetaga sty kaimbaga haha nĩ gakoragwo na tũmahira no nĩ ningĩ kaimbĩte o hau tũgetaga chalazion gatituraga na no ũkona nĩ kaimbĩrĩire no nĩ tũmaguta tũhingĩrĩire na hau ũguo thĩinĩ no one mũndũ ona imbĩte na akorwo rĩngĩ nĩ batata ĩrĩa tũmĩtaga wat na kana okorwo ti ũguo rĩ no okorwo nĩ ũimbo wa mũthemba ũngĩ na ũimbo rĩ no nĩ maito merĩ no okorwo wĩ cancer na okorwo ũtarĩ cancer ũguo ingĩenda mũthikĩrĩria wako akorwo na kawimbo haha ritho-inĩ nĩ ateng'ere mũno nĩguo tũrore tũmenye nĩkĩ tocio wakwĩrire kanjĩrĩirie haha ũthiaga ũgagĩkorwo atĩ nĩ kabatata uga nĩ kabatata ritho rĩgĩcoka rĩkĩanjĩria kuma nja ĩyo no ũkorwo nĩ ũimbo ũtarĩ mwega rĩngĩ ta cancer ũguo mũndũ ona kawimbo nĩ kĩathierwo nĩ ndagĩtarĩ ĩno nĩ batata kana nĩ kĩndũ kĩna na kaĩ kũmĩbatithia agatiga gũkambĩre kũmaĩrĩria nguraro gwĩra twake kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Good. So twĩna kĩũria gatano maitho ma mwana wakwa rĩ ngwĩciria kĩu nĩ twacokia it's an intertwined question. Hi, watoto wangu wawili wanatoa matongo sasa shida ni nini? Mimi ni Njeri kutoka Murang'a. Asante. Hingo ciothe ũngĩkona matongo kiuma na uthikiriria haha muthikiriria wakwa ungiona matongo mwana orokera manyitanite yellow sticky discharge please iyo ni bacteria na mwana ucio agirwo ni gutwarwo thibitari tondu ni kuri bacteria riria turikorwo tukiaria uhoro wa eye infections kipindi kiria kigikiriuka ni uriona bacteria imwe ikoragwo ciri njuru muno tondu ona mĩrimũ teno ya kũgwatania STI ri STDs ri ni itumaga mundu agie na matongo na agia na matongo ri no matume ritho riu no matongo bacteria yo ri no itume mundu na ritho riu ri uguo riria akorwo mwana waku na matongo na ona ni matongo maingi iyo menya ni bacteria ungiona yellow sticky discharge ni bacteria na bacteria ithondekagwo na antibiotic cia gwikira
thibitarĩ nĩguo mamenye thibitarĩ megũkũhe. Mĩrimũ yothe ya maitho mĩingĩ ĩkoragwo ĩgĩtransmitwo from one person to another. Ũguo mũndũ ũrĩa ũranyita kana gaka angĩkorwo ena infection no agwatie kana karĩa, tondũ okorwo nĩ akiuma na tũmatongo moko kana moko make matiuma matheru rĩ, ahutie maitho ma mwana rĩ, mwana ũcio no agĩe. Ũguo a lot of eye infections nĩ transmitagwo na njĩra ya contact, na contact mũno mũno nĩ moko, atĩ ndĩrahutia kana ngagekanga ũguo ngagakiss a lot of things. So nĩngĩra mũndũ wĩna kana kanini mũciari, please rekei tũmenyerere kana gaka, tondũ kinga ciako cia mwĩrĩ ciĩ thĩ mũno, nĩ hingo ira develop. Ũguo no njuge agire amenyerere mũno ndakae gũtransmitĩrwo kana mũrimũ. Thank you. Aya, ũrĩa ndagĩtarĩ, ndawa ya batata maitho. I'm Jane from Saika. Asante. Kĩũria gĩkĩ kĩratinda gĩgĩcoka, batata nĩ kawĩimbo. Karekeriuga batata nĩ kawĩimbo. Na kawĩimbo gekwenda ũthiwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ batata. Angĩkorwo nĩ batata rĩ, na ĩ haha ngothi-inĩ rĩ, number 1, batata ĩyo no ĩcinwo. Ũrĩa tũmĩcinaga nĩ harĩa mũndũ anagia rĩkwa ka caustic pencil na agacina na ĩgathira. Angĩkorwo ti ũguo no ĩthiĩ na ĩrutwo. Ũguo angĩkorwo nĩ batata na wĩnama nĩ batata rĩ, thiĩ wonio ũrĩa ũkũmĩhaka caustic pencil na nĩ ũkuona nĩ ĩgũthiĩ thirĩte. Na akorwo ti ũguo rĩ, nĩ ũkwĩrwo nĩ kũrutwo. No uthi wambe uhakikishiro kwa ni batata. Good, thank you. Twina kiuria kingi na ciuria kana muroreri nirio tutumagira kugerera 22488 tugacoka ningi ugatutumira kugerera page uria ndagitari TikTok ugatutumira thini wa YouTube na TV niturakuria riu twi thini wa YouTube mugituria muno mwiko tukamwira view sasa mugatwitia YouTube now you there na ginya page ciothe cia uria ndagitari ugeragira ciothe nitukoragwo tugikwamukira. That is ikorwo ni X, ikorwo ni Instagram, ikorwo ni Facebook, TikTok, wothe ona ginya ria mugera page ya wa mutiri mwagera ginya message ciothe ciuria nitucionaga ona ria madumagira thimu-ini personal ciothe tugashitukania tugakuuriria ta muthenya umuthi. So Dr. Kibe, na pale mtu haoni mbali, shida inaweza kuwa ni nini? Asante. Mundu angikorwo ndarona kuraya, thina wa kuona kuraya akaga kuona kuraya ni gukuringana thina uriku. Ni kuri andu matonaga kuraya ni undu wa refractive errors. Refractive errors ni mathina maria mangithondekeka na miwani, especially mundu tumwitaga short sighted. Short sighted onaga hakuhi ndonaga kuraya. Na ritwa rigi short sighted tumwitaga myopia. Na githungu kiega wata mukogu wa bwini raigwikana na wi mutho myopia. Mundu ucio akoretagwo na miwani. No kwaga kuona kuraya ri no kucungirirwo ni maundu mangi. Especially ndironaga wega na ndajiria kugia na njireri cataract. Ni ngwajiria kuona ta itarona wega ta ndiragia na kibii. Oguo kwaga kuona wega ri no gukorwo kwina mathina mangi. No muno mostly especially young people yukaga ni undu wa myopia na ritwa ringi ni short sighted na ni correctagwo na miwani. Uguo kwendero uthi wone ndagitari waku na ni ucorrect. Opposite ya myopia ni good hyperopia. Hyperopia kana long sighted. Presbyopia ni presbyopia ni mundu uri utahotaga kuona indo cia hakuhi ni undu ni akinyitie miaka 40 guthii na iguru. Babu yugenda kwirora tari wi kairitu kanini na wi muthaka wi na munyoroku uthio. Thank you ndagitari, thank you kwi mwathani. Na uria turathii tugikuraga tumatafarira ndikarike wakinyia miaka 60 ni ukuona uguo nyorokete uthio, ni ukuona ta kwajiria kugia na tumikunjo. Oguo rona ugicenjia na guku iguru ri no guona na thiini kuracenjia na koguo ri presbyopia ni mundu utarahota kuona wega tuindo twa hakuhi ni undu wa miwani. And let me tell you ambo, twina Christian Health Association of Kenya. Oh, nice. It has provided us with glasses. Na tuhete andu aingi no miwani ya guthoma free of charge. Ona takuria karunga gitare karunga girigiri yothe ni tumahete miwani etagwo presbyopia ya go correct mundu kuhota
kuona indo cia hakuhĩ ũguo mũndũ wĩ harĩa na nĩ aremwo nĩ gũthoma Biblia rĩ ndigwĩciria kwĩna mũndũ ũngĩ raumu kũrĩa arangaranga gĩtare na karũnga ũmũthĩ nĩ ũgũtũhe namba tũkĩrĩkia nĩgetha at least for the purpose of kũheana free glasses ĩyo tũtingĩoyora ũguo na nĩ njuga rĩmwe Ngai arathime chairman witũ mũno na yena wa madam Mrs. Gathoni Macharia because matingĩmenya atĩ kũgerera o nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkaga hihi ta rĩngĩ me mũciĩ monaga Oro TV magathikĩrĩria radio ciao but they do not have an idea maybe onakorwo nĩ marĩ nĩ nuthu kana 3/4 no nyende tu rĩmwe Ngai amateithie makamenya through what God has given them na kwĩtĩkĩra kũrota na gwĩtĩkĩra you know to implement the dream Wambu, you remember rĩrĩa twathiĩte kũrĩa Mũrang'a rĩrĩa twanyitanire na Inoro TV tũgĩthiĩ kũheana free services actually ndaririkana a children's home ĩrĩa nyandĩkire message makorwo makĩrora ciana autistic na ciana ciena cerebral palsy na ciana itangĩhota gwĩtwara na nĩ mabataranagia diapers ndĩrauga rĩu niĩ ma nĩ ngũka tu mwĩroreri korwo hihi ta rĩngĩ no wone diapers cia ciana special needs mangĩhũthĩra tu no ũtwĩre na nĩ tũkũhota kũmakinyĩria because it will only be fair. Hello Wambu, ask the doctor the cause of one of my eyes pains on the upper bone. No rĩkorwo tiritho tondũ no igua rauga aragweta ũhoro wa bone nĩ ĩratura haha igũrũ na bone ĩno rĩ ĩ haha rĩ nĩ he maũndũ maingĩ mo hena hau gũthini tondũ na hau hena thĩinĩ hena hakiri na hau hena ga space tũgetaga sinus na kwoguo rĩ no ĩkorwo rĩngĩ ona tiritho thĩna hakorwo thĩna wĩna na hau thĩinĩ so I would advise angĩkorwo nĩ araturwo nĩ ritho nĩ hĩndĩ ya ũguo thĩinĩ better athiĩ arorwo tondũ no ũkorwo rĩngĩ ti ritho rĩngĩ na hau thĩinĩ okay haya nĩ tũgũcoka ũhoro wĩgiĩ kerata corners na no ngũmenya kĩũria gĩkĩ gĩtirĩega koguo tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ndũgathiĩ haraya mwĩroreri witũ tũracoka oro rĩu gũcokia kĩũria gĩaku oro rĩu. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tolerate ailment. At least to kuona venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Surprise! Surprise! Naftari, goko nĩ kuturi. Kwaro ate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer. Ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Erorire iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mugunda mwega, mugunda mũnoru. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku.
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo umuthi ndina gikeno kinene ngimutagathira twina biashara turambiririe retwo Vanika Teamworks ni ndioi no uria ndireciria nie Marvika ni girlfriend mweru wa Vi no gukorwo nikio arendaga kuhe ndigano nie ndiroria inywere na mukoro ni moyaine eni ithuothe guku gutire mundu to uyu uri ungi no ningi we tutire toigua horo waku Welcome back. Tugishoka thini wa gicunjĩ gĩa kwĩrĩ twĩna Dr. Patrick Kibe, ophthalmologist na no surgeon athĩnja nginya maitho na akarigita mĩrimũ yothe ya maitho koragwo kũrĩa IC Kijabe Mission Hospital na hwaĩ-inĩ mwega tũracokia ciũria ciĩgamaine na ũhoro wĩgiĩ maitho iria akoragwo agĩtũthomithia. So twĩna kĩũria namba 10 ũhoro wĩgiĩ keratoconus disease ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ kuga atĩa Wambu. Cornea rawonekera uga keratoconus irauma kwĩ kiugo cornea. Cornea nĩ gĩcicio gĩkĩ gĩkoragwo kĩ haha mbere. Haha ũrona ta he hairũ ngĩhutia ritho rĩaku ũrahutia gĩcicio gĩtheru piũ. Gĩcicio kĩu gĩkoragwo gĩkũnjĩte wega ũrĩa Ngai atũmbĩte. No rĩmwe gĩcicio kĩu rĩ nĩ kĩgĩaga na kawathe gĩkahana ta kĩanjĩria gũcomoka gĩkahana ta kĩahũtha haha mbere gĩkahana ta kĩanjĩria gũcomoka gĩgathondeka kanyamũ tarĩ gakũn nĩkĩo kĩratũma igũrũ gĩtwo keratoconus. Gakũn gĩgakorwo gĩ conical in shape gĩgakorwo kĩhana ũguo handũ ha gũkorwo kĩ even ũguo. Gĩcicio kĩu rĩ rĩrĩa kĩanjĩrĩria kũhana ũguo rĩ nĩkĩo gĩtagwo keratoconus. Nĩ thĩna ũkaga rĩngĩ kuma harĩa mũciarĩre na gĩcicio kĩu kĩngĩgĩa ũguo rĩ mũndũ ena keratoconus rĩ nĩ gĩthondekagwo na no gĩthondekwo number 1 na gwĩkĩra contact lens tũciĩtaga hard contact lenses. In fact twanjagĩrĩria na mĩwani akorwo mũndũ ti kĩnene ti kĩũru mũno kana tũkahe mũndũ contact lenses hard contact lenses na rĩngĩ nĩ gĩthiaga gĩkarema kĩarema rĩ tũgeka LASIK surgery na kĩarema purely tũgeka corneal graft. Corneal graft nĩ kũruta kiuma kĩu gĩcicio kĩu tugekira kia mũndũ ũngĩ. Okay. Haya Wambu, niko na swali. Mtoto wangu wa 7 years alidunga mwenzake bahati mbaya na kidole. Kisha huyo mtoto akapewa miwani za macho. Shida inaweza kuwa nini? I would be very careful no nginya amenyerere muno angĩkorwo nĩ gũthecwo nĩ kĩndũ either kamũtĩ kana kĩara ĩyo nĩ injury na injury ĩyo rĩ ĩkwendekana kũmenya ĩthiĩte nginya ku tondũ okorwo no haha igũrũ rĩ no kĩhone hatarĩ thĩna no injury ĩyo ĩgĩkorwo ĩthiĩte thĩinĩ hanini rĩ no kĩhone na gĩtige kĩrema na gĩkorwo nĩ thũthiĩte thĩinĩ rĩ no ĩthũkie nginya na kũrĩa thĩinĩ ũguo rĩ mũndũ wothe wakorwo ena injury nĩ athecwo nĩ kĩndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩguo we assess ĩkinye injury ĩyo yake ĩkinyĩte ha na nĩ atĩa tũngĩhota kũmĩ-correct. Angĩkorwo nĩ superficial no ĩhone ĩika na angĩkorwo nĩ thiĩte na thĩinĩ rĩ rĩngĩ no ĩkwe rĩngĩ nginya na mũndũ gwĩkwo surgery. Kĩrĩa ahereirwo mĩwani well I can't tell tondũ no ndiũĩ kana ritho nĩ rĩrona kana rĩtirona. The best thing nĩ oke thibitarĩ nĩguo tũmenye nĩkĩ. Okay. Yes. Thank you. Wambu, sasa ũrĩa ndagĩtarĩ kana gwĩkĩra maitho cumbĩ nĩ wega mĩro wana nyuki. Thank you. Maũndũ macio nĩ mekagwo tene mũno rĩrĩa twakoragwo twĩna thĩna ithuĩ tũkĩrerwo tondũ nĩ ndonaga mami nĩ athiaga kama ng'ombe iria agatũthambia narĩo na agekĩra thĩinĩ. In fact andũ mageka maũndũ maingĩ mũno no ndũkae gwĩkĩra kĩndũ ritho rĩaku rĩkorwo na thĩna is better use
cold clean water wetereire guthie thibitari na maĩ macio ri ndugekire kindu ndugekire cumbi ndugekire macani to no wikire kindu gigucoka githukie ritho riaku gingĩkorwo kwanza gi contaminated. Hai Wambu, batata nĩteaga maitho? Good, batata nĩigĩaga maitho na nĩkĩo kĩũria kĩu nĩ tũgĩcokerete maingĩ mũno na tondũ nĩgĩaga maitho rĩ nĩ ĩrutagwo koguo korwo ũramenya wega nĩ batata, please go and see ndagĩtarĩ waku no ĩtũme ritho rĩũre. Okay. Wambũria ndagĩtarĩ, kũgĩa gathundo mwena wa thĩ wa ritho rĩ thĩna nĩ kĩ? Good. Gathundo kana wĩimbo o wothe nĩ ngũcokera o rĩngĩ, wona kawĩimbo kana gathundo ritho-inĩ rĩaku thiĩ ũrorwo nĩ kĩ, tondũ angĩkorwo yũkĩte haha kĩmone-inĩ gĩkĩ rĩ, number one imone nĩ ici wa mbũi gĩkĩ na gĩkĩ na he tũimbo tũkaga hau ũguo na mũndũ no auge nĩ gathundo na rĩngĩ ti gathundo rĩngĩ nĩ batata. Number two no ĩkorwo rĩngĩ nĩ kanyamũ tũgetaga sty, bacteria ĩngĩtonyera harĩa rũbutu rumĩrĩire ĩtonye na hau thĩiniĩ ĩgũtũma hau haimbe na hature na haform mahira tugetaga sty, kũu no kau no ta gathundo no kanyamũ kaimbĩrĩire. Number three no gakorwo rĩngĩ tũmaguta tũrĩa tũthondekagĩrwo mbutu-inĩ na hau tũgoka tũgekĩrwo ritho nĩguo maithori matikae kũ-evaporate na ihenya rĩ, gakorwo kau kamwe nĩ kahingĩkĩte, maithori nĩ maguta macio nĩ marathondekwo no matirona riumĩro, ũguo no kũimba gekũimbĩrĩra. No hakorwo hena gathundo ga kawaida, which does not mean anything, ndĩramini ũndũ o wothe nĩ gegũcoka gathire. No ũngĩona tũmaũndũ tũu tuothe rĩ thiĩ thibitarĩ nĩguo mamenye kũmenya nĩ kawĩimbo ga mũthemba ũrĩkũ, nĩ kabatata ka mũthemba ũrĩkũ. Thank you. Wambo, sasa macho yangu iko na uchungu sometimes nikidrive long distance na strain kuona na uchungu kama na maluko na torch. Good. Rĩrĩa ũratwara ngari ndereba ũthiĩ ũngĩhingũra gĩcicio gĩaku rĩrĩa ũtengerete mũno rũhuho nĩ rũkaga rũgatonya na ruo nĩ rũratonya rĩ rũratũma maithori maku ma evaporate na ihenya na ma evaporate na ihenya ritho rĩaku rĩgakorwo rĩ dry na rĩakorwo rĩ dry ũkaigua wĩna irritation, rĩahota gũtunĩha, ũkaigua ta rĩratura, ũkaigua ta rĩna mahuti, maũndũ ta macio ũguo no kona nĩ rĩa gũthumbũra. Please rĩrĩa ũratwara ensure that ũhingĩte gĩcicio gĩaku gĩkĩa haha ndereba nĩguo rũhuho rũtikae gũkua maithori macio maku na ritho rĩkorwo rĩna dry eye. Ũngĩgĩa na dry eye wĩthambe na maĩ mahehu kana no ũthiĩ even over the counter na ũgũre artificial tears. Artificial tears. Mimi macho yangu moja inaona clear na hiyo ingine haioni clear. Shida ni nini? The right eye. Maitho maitũ makoragwo no manyite mĩrimũ tofauti, rĩrĩ no rĩnyite mũrimũ rĩ tofauti, rĩrĩ no rĩnyite mũrimũ rĩ tofauti, na rĩa nyite mũrimũ rĩ ona no rĩũre. Ũguo angĩkorwo ritho rĩaku rĩmwe rĩtirona wega no rĩkorwo rĩna variety ya mĩrimũ, hena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, ona no rĩkorwo rĩngĩ rĩna pressure gũkĩra rĩrĩ rĩngĩ, no rĩkorwo rĩna njereri na rĩrĩ rĩngĩ rĩtirĩ. Ũguo angĩkorwo ritho rĩmwe rĩaku rĩtirona wega rĩ, we need to find out, nĩ tũrĩa tũmenye atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kiratuma mundu agikuona wega, ni undu tungiurekebisha kana ti undu tungiurekebisha. Please muthikiriria witu korwo ritho rĩaku rĩtirona wega rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩona wega thiũrũrũ. Wambũi-inĩ kũrĩ ciana iciaragwo ciĩna squint kana maitho marĩa mena kengeza na rĩngĩaga gũthondekwo gatene ritho rĩu rĩ nĩ rĩtuĩkaga rĩci, nĩ rĩtuĩkaga kĩgũta kĩrĩa tũrĩtaga amblyopia na ritho rĩu rĩtikahota kuona ta rĩrĩ rĩngĩ ona mwana ũcio aneneha. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye nĩ mũndũ wa mĩaka igana, nĩ kana kana nĩ mũndũ mũgima. Akorwo nĩ kana rĩ tũmenye kana nĩ ũndũ kena thĩna ta squint kana amblyopia. Okay, wewe ndathoma kiugo kĩerũ amblyopia. Hai Wambo, nisaidie kuuliza daktari, what causes allergies za macho until zina turn black huku sides? Good. Allergy ya maitho nĩ kuga ritho rĩaku rĩ hena kĩndũ rĩtaraiguana nakĩo rĩera-inĩ, no rũkorwo nĩ rũkũngũ, kĩro rĩrĩa kĩracanũka, rũhuho, to rũhuho rũgĩkoragwo rũkuĩte indo nyingĩ mũno, ona ũtheri mũingĩ no ũrehe, na ti oro ũguo wĩika environment kana area rĩrĩa ikara rĩ ĩhana atĩa, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩera-inĩ kĩratonya maitho-inĩ maku gĩgathũkia. Ona thabuni rĩrĩa tũratũmĩra rĩ nĩ kũrĩ mathabuni mamwe makoragwo magĩtũma mũndũ agĩe na thĩna wa allergy. Ona toro ũguo wĩika nginya tũciĩtaga makeups tũciĩkĩraga ti njũru, ndirauga nĩ njũru, no rĩngĩ onacio no ciĩke atĩa, no citũme mũndũ agĩe na allergy. Koguo rĩ it depends, nĩ kũringana nĩ kĩĩ. No allergy nĩ ĩthondekekaga
na njĩra ya home mwĩ kũrĩa mũciĩ gwĩthamba na maĩ mahehu na ũkareketo matonye thĩiniĩ, kana no ũthiĩ thibitarĩ ũheo dawa, kana ona rĩngĩ no ũheo miwani. Thank you. Nikitazama TV ninaanza kusikia uchungu kando ya macho, ni kwa nini? Well, hiyo no ikorwo rĩngĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ũtheri rĩngĩ mũingĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũramũthumbũra. Tũkwenda kũmenya kana no akoretwo kana na miwani, tondũ nĩ kũrĩ miwani ya gũtinio ũtheri. Tondũ no igua mwĩroreri witũ aratwĩra atĩrĩrĩ arora TV ara specifically rĩa TV-inĩ no gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũtheri ũcio mũingĩ nĩguo ũratũma, na mũndũ ũcio rĩ no aheo photochromatic and anti-glare glasses. Thank you, Daktari Wambo. Njũrĩria ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga maitho magĩe na kĩndũ kĩrakũra maitho-inĩ mwena? Good. Mũndũ ũcio kĩrĩa ndĩraciria arageria kwaria rĩ, ũngĩrora ritho rĩa mũndũ ũguo no wone rĩngĩ mwena ũyũ wa iniũrũ rĩ wone tarĩ hena kanyamũ karakũra ũguo na kangĩ mwena ũyũ karakũra ũguo, tũgetaga pterygium. Pterygium nĩ ka growth gakũraga ritho na gathiaga gakũrĩte gatituraga, no nĩ ũkuona rĩmwe nĩ gatunĩha, gathiaga gakunĩkĩte ritho kana kĩũma gĩkĩ kĩnene kĩirũ, na no ĩkorwo mũno mũno yũkaga kũrĩ andũ arĩa me exposed kwĩ rũkũngũ rũingĩ kana kũndũ kwĩna ũtheri mũingĩ, nĩ gakũraga, tũgetaga pterygium na nĩ gokaga na gakeherio angĩkorwo nĩ gathiĩte mũno. No akinyia mĩaka kĩndũ 40 gũthiĩ na igũrũ, o ũrĩa wanjĩria kũregress kana mwĩrĩ waku wanjĩria gũcoka thĩ, nako no kanjagĩria gũcoka thĩ kũrĩ andũ maikaraga nako na gatirutwo. Okay. Hai, mimi nikiangalia simu au kompyuta sana sioni vizuri kwa muda. Good. Mũndũ arauga ũhoro wa kũrora kompyuta na thimũ kwa ũingĩ, na nĩ ramenya thikũ ici especially reke tũgĩtĩkĩre tũgĩtonyire Gen Z thaa ciothe ũrona na mũkĩaria na mũndũ thimũ-inĩ, maũndũ mothe nĩ thimũ-inĩ kana TV-inĩ. Ũtheri ũrĩa wa kuma TV gũka kuma kompyuta-inĩ rĩ tũwĩtaga artificial light. Ma artificial light no nginya ta maya ona maya twĩna mo gũkũ studio, na kuoguo rĩ nĩ twĩraga mũndũ agĩkorwo ũtheri ũcio nĩ ũramũthumbũra rĩ no aheo miwani ĩna anti-glare. Okay. Haya, Wambo, sasa I am John. Please ask Daktari why my right eye has blurred vision and can't see properly. Sorry. Yes. Kĩũria kĩu nĩ kĩrahana ta kĩrĩa kĩngĩ ngũcoketie harĩa mbere, kĩrĩa kĩna mũndũ ũrĩa ũkugaga ndarahota kuona na ritho rĩmwe na ndoĩ nĩ kĩ. Na rĩo rĩrĩ no gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩratũma, na nĩ ngũgwetete maũndũ maigana ũna. Ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũndũ mũnyinyi rĩ kana kanini rĩ no twende kũmenya ũrĩa karĩ, tondũ mwana no agĩe na lazy eye. Angĩkorwo rĩmwe rĩarĩ squinted hanini rĩkĩaga gũkũra into maturity, mũndũ ũcio no rĩkorwo ritho rĩu nĩ rĩna blurred, kana no akorwo agũthĩtwo nĩ kĩndũ gĩka interfere na cornea kĩũma gĩkĩ haha mbere, ũguo mũndũ ũcio akanjĩrĩria kũgĩa na blurred vision, kana no akorwo rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ mĩaka yake no ĩrathiĩ nĩ aragĩa njereri, no ĩtũme mũndũ akorwo akĩgĩa na blurred vision. Na ti ũguo wika, ona ũngĩkorwo wĩna pressure ritho rĩaku rĩ no rĩgĩe na blurred vision. Ũguo gwaku ingĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ ũyũ wĩna blurred vision ake thibitarĩ nĩguo tũmũrore. Ningĩ no akorwo nginya narĩ na cukari, na cukari nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na diabetic retinopathy, na mũndũ agĩa na diabetic retinopathy rĩ nĩ ũkuona ningĩ nĩ yarehe blurred vision. Nĩ wega mũndũ oke nĩguo tũgerie ku establish kana kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ agĩe na blurred vision. Okay, thank you, Dr. Kibe. My daughter in the morning as she wakes up, eyes zinakanga ni kama zimevimba. Reke njuge kũimba kũmwe ti thĩna nĩ ũndũ wa maithori maku rĩrĩa ũhingĩte maitho ũguo nĩ harĩ na warmth ĩkoragwo ĩho, ũrugarĩ, tondũ maithori maku nĩ mahehu, ti mahehu nĩ me warm. Na rĩrĩa mũndũ ahinga ũguo nĩ kũrĩ andũ mahingaga maitho ũkona nginya na karima gaka ga kũ-drain maithori kuma ritho gũtonya iniũrũ onako nĩ kahingĩka, ũguo maithori macio nĩ mara-accumulate kũrĩa. Kĩrĩa kĩngĩ ningĩ gĩgĩtũma rĩngĩ mũndũ aimbe maitho nĩ angĩkorwo rĩngĩ ena infection ya mũthemba fulani, na kuoguo rĩ angĩkorwo nĩ karaimba rĩ nĩ kagĩrĩirwo nĩ kũrora, na ndikwenda aroreo maitho meika, arore kana ũthiũ nĩ ũrakorwo wĩ mũimbu, tondũ angĩkorwo ũnĩrona wĩimbo tarĩ ngĩkorwo ũthiũ wĩ mũimbu rĩ no hakorwo hena other systemic diseases, mĩrimũ ĩngĩ ya mwĩrĩ itekwenda gũtinda ngĩgweta, nĩ wega mũndũ ũcio athiĩ karorwo.
Thank you. Hai Wambo, batata maithori inatolewa na dawa gani? Kiuria kiega. Ndauga akorwo ni batata no irutwo ni hari dawa tumitaga caustic pencil. Andu ni mamiui. Igithia tuka mundu agataririo uria rihakaga tu maguta haha thi wa batata akimicina ha iguru niguo ndikae gucina ngothi. Na korwo ti uguo ni rutagirwo thibitari. No the best thing mbere ya kwamba kuga ni gwikirwo undu munari ni ambe ithie confirm niyo na ni ekuheo the right treatment. Haya, nikiinama, even if it's not for long, ni inuke naona dimly, yani naona giza for a while. Kiuria kiu no nyende gugikapo na kaundu kangi ndironete kuria KJF mundu akuga ati wona inamirira arona nduma na akona akaigua te guthiururuka. Sometimes no ikorwo ti undu wa maitho acha no ikorwo ringi andu angi makoragwo mena anemic wona inamirira okira oguo akanjiria kuona thita atia ta yathiruruka no ikorwo ti undu wa maitho undu ucio ati wa inamirira ukaigua ati wa inamuka ukaigua dim kaigi ndikoragwo iri ni undu wa maitho gwikwo test niguo tumenye kana no hakorwo hena thina ungi thiini wa mwiri. Tuguthie break nigetha tugicokerera tugucoka na anja ya ciuria ingi nyingi ndugathi haraya ndukahitukwo ni anja yaku. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia buloti ya 1/8 an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000. Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000 na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Kenya gutetera thirito yao na China rĩrĩa Amerika yendekithĩtie ndũgũ yao na Kenya ithũrimwo kerĩ. President Ruto gutetera kĩgĩna kĩa Hasla kiuga arĩa marakĩhũra matirendera Kenya wega. Na barabara ngũrani kũhingwo rũciũ mbere ya mbĩtĩka hiũ ya timu ya Harambee Stars na Angola. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Marindani Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe. Ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka ĩrĩ na ndigwĩte thĩna wayo ona ũmwe. Na ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe.
ndingiuga nĩ irĩ complain ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Marindadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road region. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Nĩ tondũ we nĩ mwana wa ngombo, onake agatuĩka ngombo. No kũmenyaga no agwĩtĩkĩra wĩra, tondũ rĩu ngombo gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ĩregaga. Wendo ndĩrenda gũkwĩra ndĩna ũhoro mwega ũkwĩgiĩ. We nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa koleji ĩrĩa ũrorĩtie. Ũrenda kũihũria na njĩra ĩno? Ũũ nĩguo kũihũria ithenya rĩu, na nĩ rita rĩaku rĩa mbere. twacoka gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũgĩũka gũtirihana Dr. Patrick Kibe, ophthalmologist twendete mũno makĩria na nĩ atũteithagia mũno na ũhoro wĩgiĩ maitho, na tũthomithagia gũkũ gwa TV na agatũthomithia bado kwa Inoro FM. Nĩ tũcokagia ngatho, nĩ nyonaga response nene mũno. Haya, twina kiuria kĩngĩ number 25. Wambo, maitho rĩ marĩraga nĩkĩ na o mũndũ rĩ na mũno makĩria mũndũ akĩaria mĩaka nĩ 64 nĩ Njoroge wa Naikuru. Thank you. Ritho rĩa mũndũ o tũrĩa tugire nĩ rĩkoragwo rĩra drainage system. He tũrima tũkoragwo twĩ haha tũndurinaga maithori gwĩkũrũka iniũrũ, nĩkĩo gĩtũmi ũngĩoya karũcamio na mwana dauma na homa mũcamũrange-rĩ ajagia akahana ta aracokia kĩmira nĩ ũndũ nĩ arathondeka maĩ maithori maingĩ. Maithori maithondekagwo nĩ ũndũ wa kĩ? He maithori marĩa makoragwo me kawaida nĩ mathondekagwo nĩ ũndũ wa tũ cell tu harĩa ritho. No mũndũ angĩgĩa na anxiety, agĩe na pain, acenjie emotion, lacrimal gland ciake nĩ irutaga maithori kwa wĩingĩ. Matangĩtuĩka accommodated nĩ karima karĩa ga kũ-drain, ũguo maithori no maitĩke. Nĩ agweta wega nĩ atũhe hint atĩ na mĩaka 64. Mũndũ ũyũ wĩna 64 nĩ mũndũ tũrauga atĩrĩrĩ, ngothi yake rĩ nĩ ĩranjĩrĩria kũregera tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tite harĩa wa mbũi ũnjĩkĩrire guoya mũno atĩ kuma 60. Na rĩu ngothi ĩno ĩngĩregera ũguo rĩ nĩ ũkuona nginya karima gaka harĩa gakoragwo komeire ũguo nĩguo kahote kũ-drain maithori rĩ na onako nĩ kacagi hanini, ũguo maithori maroka matirahota kũ-access karima karĩa makanjĩrĩria gũikũrũka, especially rĩrĩa atheka, tondũ atheka eka ũguo gũkũ nĩ kwarekania rĩngĩ mũno ũkona maithori makanjĩrĩria gũikũrũka. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ tondũ nĩ gũkoragwo nginya kwĩna plastic surgeon atĩ angĩkorwo ngothi yaku nĩ ĩcuhĩte ũguo mũno rĩ they can be able to refer to no mamĩcokie wega. Wambo sasa after nikifanya welding huwa naumwa na macho usiku sana na kuigua gwĩthũa maitho, dawa ni gani? Tafadhali we ũtũmĩraga welding, ndĩragũthaitha please ndũgacinagĩrĩre ũtekĩrĩte protective gears nĩ ũndũ ũtheri ũcio nĩ very bright na no ũthũkie ritho rĩaku na kũrĩa na no wanjĩrie kũgĩa nginya na mathĩna tũmetaga color blindness. Nĩ tũrĩũka kwaria wa mbui ũhoro wa color blindness nĩ ũndũ ĩyo nĩ ĩmwe ĩkoragwo cause tondũ ĩthũkagia tũ cells twĩna harĩa thĩiniĩ tũkoragwo tũkĩdili na ũhoro wa color tũtwĩtaga cones na no tũthũke tũ cells twĩtaga cones na wage kucoka kuona wega kana ku differentiate makara. Protective gears. Good. Wambo sasa kiuria 97. I went to hospital after an accident that got me orbital fracture. That was repaired with an implant. Problem is I have double vision 10 months after the surgery. What do I do? Na bere Dr. Kibe, what is orbital fracture? Good.
Thengio wa boy ritho ria mundu rikoragwo rihana bulb na ritonyetio socket. Ino ni socket. Socket ino ithondeketwo na mahindi mugwanja na mahindi macio ni tumahindi tuceke muno na riria tege na accident tumahindi tu kamwe no kaunike na kagiunika ri socket iyo no ituike disfigured na ritho riaku nigu rihote gucera uguo ri rikoragwo rinyititwo ni nyama na nyama ici iroka igatuika attached mahindi-ini maria ihindi riria ringikiunika ri no ritume nyama ino ya guthiurukia ritho uguo ri ituike trapped enyitwo na gikinyitwo rikigucio uguo ri ukwanjiria kuona indo igiri kana yanyita haha ri uguo ukuni rionaga indo igiri. Orbital fractures ni ria tumahindi tu kamwe kana tumwe twatuo tunikite na taunika no hage na distortment no hathukanire akorwo haikarite go haikare kiundu kingi fani na kuguo ritho rigakorwo rigucitie mwena omwe no kona mundu ucio arona double vision ni kuona indo igiri ni tucigayanagia tukauga tu niguo tumenye ni iriku angikorwo rigucitie uguo ri arionaga kindu tumitaga horizontal double vision arona indo giki haha na haha kana korwo unique ni haha iguru ri arona indo ingi vertical ki haha na ki haha kiu no gitume one double vision na ni orbital fractures ni ria mahindi macio maunikite ni kuri andu angi mangiguthwo na daunike no gugakorwo ni koiba na ku thiini nyama iyo nyitite ritho imwe ri ni aiba makiria ya aiba ri ritho rikarega gucera wega mundu ucio no one double vision. Ungiona double vision tafadhali thie thibitari tondu ona aria mena growth thiini wa brain ni monaga ringi double vision koguo ona double vision tafadhali thie ukamenyeke niki uyu ni mwega tondu ratura ni accident na rimwe ni uruka yes doctor tura ni accident na agatuhe njira ati ni orbital fractures ni mahindi macio mahaha macio mugwanja rimwe kana meri kana maingi maunikire ringi nyamo ni atuikire ringi inyititwo gatuika trapped na ni thondekagwo ni ndagitari witagwo musculofacial surgeon. Musculofacial surgeon ni ta Dr. Chege Macharia ule wakure gwitu kijafi uguo ni athondekaga na ena timu nene muno ithondekaga mask diraga no horo ucio ti undu wa ritho tondu ni mahindi maria maunikite ucio ni uhoro wa guthondeka musculofacial timu yetagwo musculofacial surgeon. Na haria ndaukira ni uriko tuthoma uhoro wigiriri related igishita related illnesses na uhoro wigi maitho. For example, taru hau wagweta uhoro wigi double vision ni ukuraga ciana shiza kana epileptic children or even maybe adults rimwe ni megukorwo na mathina ma maitho but maybe tarige mundu ciagecire ni gucierwo namo kana ni uhoro wigi epilepsy but daramenya it is during that season. Yes. No, it is related to the eye ona gutuka maitho timo mama the primary cause disease. So and also wa shoko adirikania kesi gidonire India ya mundu ena you know the like kanaga koroke na tumor mutwe then after radiotherapy vision yake kiambiriria gutuika affected. So maybe we can learn about mĩrimũ ĩrĩa affectaga maitho mũndũ kuona double vision toguo ugo horo wa gucina radiotherapy niki ni gucina it is to destroy na kuguo racina cells na kuguo na cells yakorwo haha ri no ucine ona mundu no ore ritho ni undu wa radiotherapy uguo ni ribanga ujite twali uhoro wa mĩrimũ ĩrĩa affectaga ritho na ko mundu ore ritho kana age na double vision no toke twaliririe mĩrimũ next time. Thank you for that. So wambo uliza daktari, niko na mtoto wako na macho imeinama, shida ni gani? Ritho rĩinamu ni gukuringana kuinama niki mwene mwana uyu arauga to ni kuri andu mauga ritho ni rĩinamu no ti ritho rĩinamu ni imone ici ukona kimone giki kana imone ciake itirahinguka ritho ri sawa no ici ni cinamite na riu ciakorwo cinamite imone ici ri ukona wahota kuga ritho riake ni rĩinamu tondu itirahinguka wega no ikorwo ringi kiria kiratuma mundu uyu imone ici ikorwo cikurukite ni undu wa neuro ni ndagitari ni nerves no cio uthondekagwo ni ndagitari wa nerves. Okay, neurologist na tiro uguo wika ni kuri andu angi mangikwira maitho ma mwana ni marorete thi no ngirora ciana ici ri ni rie kaingi ikoragwo cina hydrocephalus cina mai thiini wa mutwe
related yes. The primary cause was not the eye, but you know, nĩũndũ ena maĩ thĩinĩ wa mũtwe na rĩrĩa tũraria ũhoro wa hydrocephalus mũthikĩrĩria witũ tũraria ciana iria ikoragwo ciĩna mĩtwe mĩnene nĩũndũ maĩ nĩ maingĩ thĩinĩ wa hakiri ũrĩonaga mwana ũcio aikarĩte kĩpati gĩkĩ kĩa white nĩrakĩona rĩu ũkonaga ritho rĩikarĩte atĩa nayo nĩ ithondekagwo maĩ macio nĩ mathondekagwo kũnyihio na njĩra ya gwĩkĩrwo shanti reke nyambe hũrĩre Inooro tharutia tondũ wa rĩrĩ nĩũndũ nĩra enlightened andũ ti ũrĩa ciana iraciaragwo ũgakahitha kũrĩa thĩinĩ in fact ona wĩra ũrĩa mũrutaga andũ ona ndũngĩrĩhĩka let me tell you tondũ mwana ũyũ korwo ndanarehwo nĩ ũndũ kũgũrũ gwake nĩ gũikarĩte ũguo magũrũ marĩa tũmetaga crab foot rĩ maikaraga ũguo rĩ egũikara ũguo na egũtũra ũguo no amenya kwĩna kiua na ndekũruta kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ ekũrĩwe gũthiĩ athondekwo straight away mathiaga na magathondekwo na ũhoro ũcio gathira with no single sense Oh, it's not a profit making organization. No, aroka gathondekwo na geka atia. Uguo ciana ta icio uguo hydrocephalus macio ri. Waboi nginya wheelchair cikiheanagwo. Kire andu megwika ati no oro a transportation. No kona mundu ateithika. Oh my goodness, murathimo ni mwathani. Na wacoka ugithirie Salome, I know ni turi na bara hamwe nake na ni bara njega. No tondu hindi ona ni ndari shughuli tangiahotire gutiga cia celebration yanyu. But all the best. Na ni ndimwandikire kiroko ndamwira umuthi nĩ ndĩroka Inooro na ndacoka no ngũmũgeithia. Thank you so much. So tuthikiria 108 dagitari so that we don't follow mutaratara muno. Sasa Wambo, I just woke up one day na jicho langu la right halikuwa na central vision, like nikiconcentrate na kitu huwa sikioni na nafanya nini, naonanga ziko sides. Nimeenda hosimo but sijasaidika. What might be the problem? Central vision loss ni kugate haha mbere ndĩrona ũrona gũkũ periphery mĩena ũngĩgua mũndũ akiuga atĩ na central vision na ndikwenda kũdwell nayo mũno tondũ nĩ tũkwenda kũ find out mara nyingi ũngĩona mũndũ okĩrora rĩmwe na yora kana nĩ okĩra sudden loss of vision ĩyo kaingĩ no ĩkorwo ti ũhoro wa ritho ĩndĩ nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo nginya na clots ĩgathiĩ kahinga mũkiha ũmwe ũrĩa ũra take message no kona mũndũ ũcio nĩ agĩa na acute sudden loss of vision tafadhali niathie arorwo na dio no wa miaka igana no niathie rorwo niguo onekaneke na thakame yake coagulation factors yake ciana ate Kegunyitithaniria kiuria number 107 and I also 102 to shinta twin. Hi Wambo, I feel like I have stones in my eyes when I'm reading and when I wear specs I feel like sleeping. 107, good evening Wambo, my son is 5 years, kila wakati anasema macho iko na mchanga na ziko so red. What could be the reason? Good. Dalili ya allergic reaction number 1 kuigua maitho ta mena mahuti kana ukaigua ta kwina kindu githĩinĩ kirorũra gwĩthũa gũtunĩha gũita maithori na ti hingo ciothe nĩ rĩmwe na rĩmwe wona waigua ũguo kuigua ta kwina mahuti kana kũndũ kwina mahiga ĩyo nĩ allergic reaction. Home remedies thambia mwana na maĩ mahehu na ũreke maĩ macio matonye thĩinĩ nĩ ũkuona nĩ atuĩka relieved. Kuona kwarema ũguo mutware athie arorwo to nĩ kana kanini ndaigua kimakeria ũhoro wa ciana nĩ kana kanini nĩguo konekane kaheo dawa ĩyo no ĩkorwo nĩ allergic reaction. Wambo sasa tera dagitari atiriri ndathĩnjirwo maitho 2020 na matiri mahona andũ irendeagwo nĩ mũtwe na gũtukumwe gũtiguaga no anjĩra ũrĩa ngwĩka nĩ nyambuaga tanga. Good atiriri arauga nĩ athĩnjirwo maitho nĩkĩ tondũ gũthĩnja maitho mũndũ nĩ athĩnjagwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ angĩkorwo athĩnjirwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta glaucoma pressure ya ritho tũgeragia kũgirĩrĩria kĩrĩa gĩtigarĩte kũra no kĩrĩa kĩũrĩte tũtihotaga gũcokia ũguo rĩ nĩ athĩnjirwo na ndareanjiria kuona wega ũguo no ũkorwo rĩngĩ mũrimũ ũrĩa athondekagwo nĩ mũrimũ rĩngĩ ta pressure makĩmwĩka surgery nĩguo kũgirĩrĩria. Number 2 nĩ athĩnjirwo maitho no arauga nĩ arĩagwo nĩ mũtwe ndaigua tarĩagwo nĩ mũtwe na gũtũkumwe gũtiguaga nĩkĩ to gũkorwo rĩngĩ nĩ harĩ kaũndũ kagathiaga na mbere athie arorwo nĩguo no ekwo mbica no ahũrwo mbica nĩ ikoragwo gũticikuo ta CT scan MRI nĩguo tũmenye atĩ gũtũ gũkũ rĩ kũrarega kũigua atĩa nĩkĩ nĩ kũrĩ andũ magaga kũigua wega angĩkorwo
rĩngĩ no ũrĩa tũmĩaka tũrathiĩ nĩ mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ ũkona ndarona wega na rĩngĩ gũtũ gũtiraigua wega ũguo ndinamenya nĩ mũndũ wa mĩaka ĩigana koguo ndingĩhota kũheana a precise answer. 100 question. Haya, daktari, niko na mtoto na macho yake moja ni ndogo na lea hiyo lea ya hiyo jicho ya juu haikuform yote. Shida ni nini? Good. Arauga ndiaformire wega uguo ni kana ringi kuma guciarwo ni gakoretwo kena congenital abnormality. Karitho gaka kamwe gaciarirwo gake kanini. Number 2 gatiaformire wega. Ni tungienda kuona niguo tumenye atiriri ni rirona to no ikorwo ni kanini na ikorwo nginya na kuria thiini ri gutiakurire undu ati ritho ni rireka atia ni rirona uguo mundu wina congenital problem. Congenital ni thina wa muciarire muthikiriria mwana gaciarwo ena thina fulani na tungiona mundu ena thina omu ucio to cio ri ni turoraga maundu maingi to no akorwo ringi na congenital to hau ika no ukorwo kwina ciiga ingi ciina kawathe ka muthemba fulani na nikio twendaga agoka tukamuona na tukamunengera nginya nako ni pediatric kana department ya developmental na nikoragwo nginya nayo kuria Kijabe. Hai Wambo, uliza daktari, mbona mtu akiumwa na macho lazima umwe na kichwa? Kejuge not necessarily. Tiate no nginya ugiturwo ni maitho uturwo ni mutwe. Muthikiriria wakwa ni kuri andu maruturagwo ni mutwe ni undu wa kindu twitaga migraine headache. Na migraine headache kaingĩ ri ituraga mundu mwena umwe na mbere ya guturwo ni mutwe ri ukona ndrona wega ndurahota nirona ta kwina miangatha mitotheri muingi na ugacoka ukanjiria guturwo ni mutwe mwena umwe muno no ikorwo ringi ni migraine headache arariria horo wayo. Angikorwo ni ukoragwo na migraine headache ni thondekagwo na only analgesic dawa ici cia kawaida no ona yarehe thina makiria ri ni agirirwo ni guka to ni kuri kirathi kia dawa tuciitaga Samatriptas na mundu akaheo dawa icio na agakorwo ni arathi na mbere. Samatriptas drugs. Niguo ni thondekagwo ni undu wa na mithemba mingi no kona mundu ni akate no mundu ambaga kwanjiria ringi nywe paracetamol na brufen mutu ucio kaigua no athira no ungirema ni athia niguo akono akaheo dawa icio ingi. Daktari, ni twinanire ni tondu wa uhoro wigi macicio ni twerana ni tondu wa mundu ngienda gutaririo Bethany kana kena hydrocephalus ngetha gateithikire Kijabi. Ni twerana ni tondu wa hi taringi nginya ciona cia club fit Dr. Theuri wathi umugeithie no tuhote guteithanio tuhe namba yaku ya thimu specifically for that purpose. Good. Ana niguo ngamuhe nginya na namba yaku ni muri namba yaku no tondu ringi kiwa no uigue ringi ni marakuria ciuria tondu ni tuiguire ni kuri na club fit mundu arathie gathondekwo na ageka atiri ni kuri namba kiwa mungiheo ona mwakorwo mwina mundu ucio ni mukumu direct no wetu gukinyira atia Kijabe hospital ni ndagaheana namba ya thibitari tondu niguo kiuria giothe gioka kigereire ndagĩtarĩ kana gigoka kigereire kuri we no problem namba yakwa wi nayo na ni umiwi uguo hena we wina rutha rwa kuhurira direct no ani undu wa uingi wa andu na wira uria ndiraruta ringi ndi busy ngiruta wira fulani ni wega ringi magereire through Kijabe hospital na ni njui wi nayo niguo na nigumateithia ni tugwikaguo na ni ndimatuma nginya gwiciu wanyu Dr. Shege othe tondu nguciria ngai turehire haha tuteithanie. Sometimes it's not all about money. Nginya rimwe njiraga andu aitu rimwe to muhaka ati hindi ciothe usavite mbeca nginya rimwe ndimeraga ri hasha stop complaining ati agasha direka we urarora siasa rero karwara niguo mamenya andu acio muranegena na wa siasa uyika tiri ugakurihira bill so just pay for sha ni raruta wira na tikumihurira ndefe akoro hitarengi mundu arafatara insurance yake akoro rimwe to muhaka fiu ugurega kuo keru you can sacrifice that nigetha uthiurorwo ugima mwega waku wa mwiri tondu ndreraga andu he hindi ndarorete kuguru ku Dr. Kibeno wangorire and even gutwara ngari was a problem ukariha ndereba ukanoga ukaya taxi ukanoga so you can underestimate kuika kuguru guo tu no one tarero kawaida but until it's not no it's kawaida. Thank you nikio tumeraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo mwiroreri bye bye God do you well asante.